Good morning, nä ikerekaria mwisho rĩa gukorwo tukimenya maundu megie utonga na thaa ici ngagikuririkania wi wa bata tondu ndigatiga gukwira uguo ndukaneire na ndukanemene tondu Ngai niwe ukoragwo agiciarithia ciringi yanga ciringi yo yaku imwe menaga Ngai no amikorirwo akiminenehia muno ikorwo igituika kindu gia bata muno ngwiraga hindi ciothe wihoyagire favor wehoera favor ni kwendeka uriendekaga wihoyagire wisdom tondu mundu mukigu gutire hindi akaigithia ciare wihoyagire breakthrough ati maundu mothe maria weka magakorwo mari magwitikirika mbere ya maitho mandu na maitho ma Ngai owe tiga kuhoyaga mbeca ngakihoyaga wisdom breakthrough na favor tondu icio Ngai akuhe gutire handu utagathio na kwiragwo atiriri wisdom kana ugi utumaga mundu aikare mbere ya thamaki mundu uge hallelujah njitagwo ngishuka Kĩarĩki kuma county ya Nyandarua na umuthi twina Samuel Jagu wa Digro Investment ndatigirire magitwira ati kwa igana rimwe ni ugukorwo ukigwatira nyumba reke nyone haria makinyite Niaje man. How are you? Ukopoa? Niko poa sana. Ndagutigireire ni waikara. Ni ndaikara tondu riu wi. He kindu kimwe gikagwo wega kiugo ugakirumiriria na ciiko. Riu ni ngoretwo ngirumiriria ciiko. Kusema na kutenda. Kusema na kutenda. Tondu bururi uyu ni urakienda ukinyaniria uria waiga. Nigetha tuhote ku regain trust thini wa investment. Tondu kwaja arwari uru twaragia ni mendete kuigithia no magikorwo makiunwo moko muno. Na riu undu uria mwega muno nigetha tucokie trust. Tareke nguri etiriri Samuel. Ni gwika uria waiga. Andu aingi muno ahuri biashara ni maconorithitie ahuri biashara aria angi. Na andu a Kenya makaga mwihoko na aigithia muno ugagikora mukenya aretungumania agetungumania andu makaiga sako makarehe migunda ya rira ugacoka ugakiona wangeci njukaga haha ngaiga tubesha ngathie maguru nginya na guku nigetha nginya mucii nigetha ngagia kamugunda agacoka ngagatwarira memenyi na aici ni mukoretwo mwina challenge iyo inyui ya gukorwo ni undu wa uhoro ucio uka affect biashara ni tuge ni iria ndakoreire scandal ni ta eno ya ndeci ugakoraga andu marerwo maigithie magacoka ciare andu igana na maheo agacoka cingi ciothe cigekirwo mondo na reke ngikwire otoria Ngai atwire noguo saitani atwire na ndukiuga ndukuhonoka te tondu andu othe ni ate ahonoka ni athie na hau ni arondo na ni ngoma koguo undu uria we kuonia njugi atiriri kuri andu maheagwo mwihoko mehokagwo ni andu makaga kwihokeka ucio ni thina tondu njira ya muongo na witagwo ni nguhe mukiria matithia kuraihu no ni tugikorwo tuna challenge iyo na igatuma nginya andu mayoyokie no na igatuma andu maremwo ni kuigithia no nyende kumenya atiriri kuri mundu wari na mwihoko muno wa kuigithia na akiunwo moko kuri mundu wendaga kuigithia mwihoko kiura kuri na mundu weciragia gukaigithia na akiuga kaba kuria angikorwo memenyi ni guihana ungimwariria thaa ici kamena na mbe mungimwira atia reke tuge hingo ciothe ni njugaga muno na nie ndimukomithia wa ngoma raha guoya thini waku nigetha ndugathie na mbere kiria ungika ni gukorwo ugietha utari muigiririku nigetha ugithie kuigithia ndukaigithia tondu waga kuigithia uturo ni uragukora na kwiragwo otoria gikuyu igire njuire njeru iria njiru uguo ni kuga atiri ukoro-ini waku ugeka ati ndungiuga ndukaigithia kiria ugwika ni kuhuthira policy na coke twaji government keep on ikirehaga policy iria cigutuma mwananchi ni aragitirwo na gukorwo ati we ugithie kuigithia we mugitire na njire mukana iri ingi ati mbeca ciaku itika cia kura ndukigeithanie kamera na mbe mumere kiria wikaga okay nie njitagwo Samuel Jagu na ni ndakugeithia mwiroreri nie wira wakwa ni wigithia tondu ni ngigithagia na miena mingi mwena migunda na miena gwaka nyumba na mbere fiu nyambe ngeithie members a Digro Squared Investment tene kirario o ciugo na tiganio matwikite reality yambie kuoneka igiarimini o ciugo theri peke yake no ni wega muno ni uguo mwajoinire ona kwina thina kwiragwo ciria na mbugio na kwina thina ona kwina ogwati na thaisi ni ngenete muno ni undu wa project ino ikiambu ya milioni 100 ni nyumu ameambiriirie mukigura mugunda ndamunengerire title ya milioni 10 mugahota gwika nginya mukenja na thaisi ndaiga makenja tondu ona ndane yo nie ni wira wao ndutaga
na rĩu thaa ici nĩ columns tũrekĩra Wow. mweri wa mũgwanja nĩ ũkaneo safi we wambĩrĩirie na 100 ndũkakue ngoro mweri wa mũgwanja mweri ũyũ ũroka mweri wa mũgwanja next year tondũ project ĩyo nĩ mĩeri igana 11 months kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na tũkĩambia process iyo nĩ tũrarĩ na hitches hana harĩa tũngĩkorwo kĩa harĩa tũgũsettle no mũnyaka Ngai aratũhe kĩana atũhe very lucky ati handũ nginya andũ makinya nginya cuma ndĩraingĩra nathĩ nĩ tondũ Ngai nĩ arenda ũndũ ũyũ ũhanĩke na baigire nĩ tũgũtonga in Jesus name Saturday twarĩ na mũcemanio mũnene mũno na nĩ twathomeirwo kiugo kĩa Ngai tũkĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ ahandire hĩndĩ ya ng'aragu hĩndĩ ĩno kwaraga mũno no Ngai akĩgunyia mũgũnda wake na mbeũ ciake ciaimire maita 100 kĩrĩa ahandire nĩ tondũ nĩ waiga kiugo kĩmwe haha ũngĩheo bĩba nĩ Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa gũthũkĩte mũno no ũthuraibaga yani no ũhotaga kuoneka ũhotani koguo thaa ici ndũkahe itũmi nĩ tondũ nayo itũmi cia failure Saitani nĩ akũheaga itũmi nyingĩ mũno cia failure nĩgetha wĩhe excuse nĩgetha ũkaigaga nĩkĩ gĩatũmire no excuse ti kuga atĩ rĩu nĩ wakenina thĩna ũrĩa onaguo ona wĩna excuse cigana reke ngũrie Samuel atirĩrĩ affordable housing kana nyũmba cingĩhota ciĩna ũhotekeku wa mũndũ wothe no egwetire nyũmba na mũhuko mwananchi wa kawaida kuga affordable housing nĩ kuga atĩa kũringana nawe kuga affordable housing nĩ kuga o mũndũ wothe ena ũhoti ũcio wa kwĩgĩra nyũmba o harĩa araikara na hakuhĩ na harĩa ararutĩra wĩra na njĩra ĩna raithi ta rĩu government ĩyo nĩ one of the pillars nĩ irarehe ũrĩa mũndũ angĩhota gũsave na to thirikari gũgwakĩra ũrerwo no nginya ũtinagio gĩcunjĩ kĩigana ũna nĩgetha nyũmba ĩyo ũkinye mirioni cigana ũna nĩgetha wĩke atĩa ũneo nyũmba particularly urban areas tuge mũndũ ta Nairobi ta Mombasa ta tuge major cities cia Kenya na nĩ tondũ andũ mena bataro wa gũikara na gĩtũmi ithuĩ tũrehe njĩra ya raithi mũno ya kwĩgĩra nyũmba njĩra ya mũndũ gũtirĩ indo ciũkaga o rĩmwe haya reke ngũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩtangatho kĩanyu rĩrĩa ndĩkĩroraga rĩ na gũkĩrwo atĩ no wĩgwatĩre nyũmba na ciringi 100 wĩ mũirĩtu wa nyũmba wĩ mwanake wa mũgũnda gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gũkorwo ũkĩgwatĩra nyũmba yake ta tũthathaũre how practical is it kana nĩ atĩa ũhotekeku ũcio nĩ ũrĩkũ how yani how ũtwambĩrĩrie ĩmwe ũtũtarĩre mathabu kwĩna mũndũ wĩroreire ararigwo atĩ no agĩe nyũmba na 100 ũguo nĩ kuga atĩ na nĩ weka wega tondũ kuma twatangatha nĩ kũnjũria kĩũria kĩu kũrĩ andũ mendete kũraga arĩa ngoro mũno makameraga impossibility na arata acio niĩ ngĩũka Nairobi arĩa ndathomithirio tondũ nĩ ndacamania na mũndũ mwega mũno wagĩrĩirwo nĩ gũtigana nao tondũ it is possible ndakwĩrire wega ũkorwo andũ nĩ maprocessaga ũrĩa mareka na ũrĩa maraigua nĩ mangĩhotaga kũmenya itũmi na mũtũrĩre wao no ũhũthe makĩria ndakwĩrire woe magũrũ haha ũthiĩ gwaku okorwo nĩ gũkombora ũkomboraga nyũmba tũraikara nginya cia ngoroba thaa ici cia gũkombora ũthiĩ tuĩke kirĩci hanini wĩke mathabu nyũmba ĩyo nĩ mbia cigana ũtare kĩaya kĩu kĩna nyũmba cigana ta rĩu thaa ici ndaigire na ndakwĩrire hatirĩ bata wa gũthiĩ kilomita 40 yetu irutaga wĩra kũ Nairobi na nĩkĩo twĩkĩrire radius ya 15 kilomita tondũ kũndũ kũu nĩ prime na nĩ kũhota gũkinya mũciĩ wega na kuma mũciĩ ũtekuma ũtukũ makĩria practicability yayo nĩ rĩrĩ nĩ tuoya care ona nĩ kĩa mirioni 10 no we wĩ wiki ndũngĩhota nĩguo no rĩera nĩ rĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũgũkũria kwambata na igũrũ na nĩ wanyita kĩa kĩu nĩ wakĩenja na waigĩrĩra indo nĩ wekĩra cuma ĩrĩa yagĩrĩire na kĩ gĩothe ũngĩka mathabu mbeca ciothe nĩ defensible na kĩndũ na ciringi 100 ta rĩu ĩno ndĩrakwĩra nĩ ya project ya 100 million thĩinĩ wa Kiambu nĩ defensible by 100 tondũ nĩ unit ngiri cigana nĩ unit million ĩyo ciothe ũngĩ divide by 100 kĩndũ gĩothe nĩ possible mũngĩhota kũnyitithania ta rĩu tuge atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ tuge nyũmba yaku milioni 100 na nĩ hakuma nyũmba ya milioni 100 na hakuma nyũmba 100 nĩ kuonania nyũmba ĩmwe ya barĩnji nĩ kĩ
nĩ mirioni 1 ũngĩkĩgayania nao ũthiĩ ningĩ na mbere ũgayanie ũngĩgayania igana o mũndũ ekũruta unit 100 10,000 unit 10,000 nĩgetha akĩone rĩngĩ nyũmba ya mirioni na ũrĩa wĩna ĩga igũrũ ta 4 bedroom no 1.8 million so nĩgetha wambie to nginya ũkorwo na mamirioni ambĩrĩria kũruta igana hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũndũ ũreka nĩ ũhotaga kuona mbia na nĩ wĩkĩragĩra bidii no hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ ũndũ ũreka ndũgihinyanagia ta rĩu ndakwĩrire wega mũnyui wa thigara ndaga mbeca cia kũnyua thigara daily no angĩtiga mbeca thigara ndangĩonaga atĩ handũ arĩigaga igana akaiga kando ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ reke ndũrie kĩũria kĩngĩ no hotoke na kĩũria kĩngĩ nyũmba ya 1 bedroom nyũmba ya 1 bedroom tuge niĩ ndĩrenda nyũmba ya 1 bedroom thĩinĩ wa kĩrĩa kĩanyu ngũruta mbeca cigana ciothe ingĩkarĩka nĩ kũnengera cabi nĩ 720,000 1 bedroom 1 bedroom ĩrĩa thĩinĩ ĩrĩa ĩyakĩtwo ũkĩenderio na nĩ heana practicability no ũngĩthiĩ urugĩrwo kĩndũ mũkawa enderio gĩkombe gĩkĩ na cai na ciringi 50 no gwaku ũngĩgayania ũgũre iria rĩa bagiti na ũcoke wĩkĩre cukari tokorwo gĩkombe kĩu gĩtikĩrĩte ciringi 10 the same is happening here haha nĩ harĩa tũratukana okorwo nĩ tũgashare cost okorwo nĩ kĩa kĩu tũrĩ andũ igana rĩmwe ũngĩgayania mirioni 10 na ciringi na andũ igana rĩmwe o unit ĩraikarĩra handũ ha ngiriga handũ ha gũthiĩ kũgũra plot ya 500 kilomita 40 nĩ wanyita twacoka twagayana tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũraka apartment mwagashare a lot of things roof yaku nĩ floor ya mũndũ ũngĩ rũthingo rwagayana mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ rũthingo nĩ rweka atĩa okorwo nĩ ta borehole ya maĩ okorwo nĩ ya mirioni 1 ĩraingĩra mũrĩ andũ igana rĩmwe o mũndũ nĩ ciringi 10,000 koguo maĩ maku we assured nĩ ũrĩkoragwo na maĩ hingo ciothe koguo tũkaiga atĩrĩrĩ we ũrĩrutaga kũringana na ũhoti waku ciringi igana tũkoya magana macio mothe twĩ andũ 10,000 na kĩndũ tũkaigĩrĩra andũ 10,000 na kĩndũ marutĩte igana nyũmba no ĩrathiĩ na mbere tũkarĩkia apartment ũrĩa wĩna ũhoti wa gũteng'era twaigire nĩ ateng'ere arute mbia ciake apartment harĩa ũkũrĩkĩria ngakũnengera na niĩ mbeca budget ya mirioni 100 ya rĩkai immediately ngambia ĩngĩ tikuga atĩ ngambia nyũmba ĩngĩ mweri wa 7 next year by January nĩ expect kwambia another apartment tondũ andũ kũringana na ũrĩa magaka marutĩte mbeca ũrenda kũnjĩra mirioni ici twendagĩrio nyũmba apartment 1 bedroom 3 million nĩ gũtunywo nĩkoragwo more than 5 times mostly tondũ mũndũ ũrĩa ahũthĩrie mbia cia bengi nĩguo we nĩ mwenjoria na nĩ arenda kuona kĩndũ nĩguo haya nĩ aruta na arenda kuoya bata na ihenya ndũĩ rĩrĩa akendia nyũmba ĩno koguo no nginya ekĩre tondũ na arikara agĩchanjagwo nĩ bengi kana financial institution ĩrĩa yamũbandire koguo no nginya a multiply 3 to 4 or 5 times ya ũrĩa arĩkia na nyũmba alafu andũ aingĩ ona thĩinĩ wa Kenya ona arĩa makaga onao nĩ maroka thaa ici nginya kũhoya mataro tondũ sometimes uneaga andũ na ndũĩ nginya ndũrahota gũ process ũrĩa nyũmba yakagwo wakinya harĩa nyũmba nginya ona ũrĩa wakĩrwo baga kĩrwo maita maigana matatũ tondũ kũrĩa ũtunyani ũngĩ ndakwĩrire rĩngĩ mabundi nĩ makũgũrithagia indo nyingĩ kana magagwĩtagia okorwo kwanza wĩikarĩte o harĩa wĩikarĩte wakĩrwo no rĩu haha ithuĩ tũrabuata kĩndũ nĩkĩo wetia nĩkĩo gĩkĩ twakũnengera na twamake sure nĩkĩo gĩkate haya tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Samuel wa Digro Investments na nathiĩ na mbere na gũtwerethera possibility ya gũkorwo ũkĩgwatĩra nyũmba na ciringi 700,000 1 bedroom na nĩ mathabu mo warathiĩ na mbere na gũtwĩkithia ũgagĩtwĩraga miradi yao harĩa ĩkinyĩte na niĩ nĩ njũĩ wĩna kĩũria na nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩmũria tũgĩcokereria rĩ twahurũka rĩ nĩ ũkũria kĩũria na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio no tũgũtonga tondũ indo nĩ cia baba no korogwo ukiuga maundu ciugo cia gukorwo cikirehe muoyo tondu rurimi rwaku no rukurume kana rukorwo rugikurathima ndugathie haraya ni turacokereria wi wa bata.